Gũtuĩka waku wa mũico. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno mũno makĩria. Anga baita ngĩathaka rũrũ. Rĩmwe nĩ wega kũnogaga nogio nĩ maũndũ mamwe, no nyende onogio nĩ gwĩtagĩrwo kahũa oro hwaĩ-inĩ, no nyende onogio nĩ kũiyũria namba cia andũ thimũ yaku, no nyende ũikarage ũĩ mbawa nyingĩ ti rĩthathi. Gĩkũyũ oigire nĩ mwega e waku na gĩkoretwo nje, horera rĩu no menye mĩaka itũ no ĩratirũka, horeria ngoro no tige gũtũra ũrakarĩire wendo, rũgũrũ kana itherero ndũngĩiganĩrwo. Taigue chorus. Irwo gũtuĩka waku wa mbere, no ũmenye nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico. Ngũhoya Ngai anjĩtĩkĩrie na hinge mĩrango yothe, harĩa ndigano ĩngĩgerera narĩ tũkaringia hamwe. Baby, yeah. Ũmenyage nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico. Haya. Hey. We, nĩngũrũrenga hau rũrũ rwathira rĩ, ũkũrehe mbara. Ndagĩtarĩ, na nginya maprofesa gũkũ. Ciro wa digital nĩ ũkĩte haha. No ike nĩ profesa na acokia kĩmwe gĩa ciũria iria ikũragio gũkũ. Oh, hau nĩ hega. Na kũringana na ũrĩa acokirie rĩ, ndona nĩ profesa. Ĩ, tondũ nĩwamenya ũhoro-inĩ wa wendo rĩ, ningĩ nĩ ũringanaga na experience. No ndũĩ andũ othe metĩtwo Gwĩtwo kwaria. Kwaria. Ĩ, andũ aingĩ rĩ. Ĩ, angĩ nĩ kwĩĩta, angĩ rĩ nĩ gwĩtwo nĩ Ningĩ ũgakora mũndũ ũngĩ nake akĩwaria rĩ, nĩ aretigĩra. Kũrĩ mũndũ nĩ akoragwo nginya na information, no nĩ arona aheana information ĩno rĩ, andũ mahota kũmĩkua kũringana na ũrĩa rĩngĩ makĩmuonaga. Koguo ningĩ no ũkorwo kwĩ mũndũ wĩna information no nĩ agaga courage. Koguo Ciro Digital angĩkorwo nĩ acokia kĩũria, keep it up. Rĩu rĩ, karibu. Thank you. Na ũndũ ũngĩ kũrĩa yakwa Barũthi wa Thayũ nĩ kuona video twĩ live. Na rwĩmbo rũrũ nĩ nyenda ũgachambua rwĩmbo rũrĩa ndambia naruo. Kaingĩ na kaingĩ. Nĩguo njetereire ngue woni waku. Rwĩgĩ na rwĩmbo rũrũ. Rũrĩa nyambagia naruo. Rũrĩa eciria gũthaka. Rĩu rũrũ rĩ, ndikũrega nĩguo rũroiga. Ndikũrega nĩ ndaremirwo gũtuĩka waku wa mbere. No rĩu nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico. Ta rũthathaũre tondũ ndirarũnyita. Tigũthathaũra mũno tondũ ti ithuĩ twandĩkĩte rwĩmbo rũu. Ndarerĩrwo ndanatihio. Kwĩ needs, tokorwo he needs. Ĩĩ, kũrĩ andũ makoragwo rĩngĩ merĩirwo mũno na mũndũ agatihio. Na kũrĩ mũndũ rĩngĩ nĩ wendete mũndũ ũcio, no ũkona ta rĩngĩ tarĩ itherũ arĩ narĩo. No wakinya handũ ũkona haiya rĩtiarĩ itherũ, arĩ na ma. Rĩu ũgagĩcoka oho, na rĩngĩ okorwo nĩ wakĩhĩtĩirwo ũkĩnyenyekea, ũgakiuga oherwo, nĩ wetĩkia nĩ marĩ serious. Koguo in the real sense, kũrĩ andũ matakoragwo me serious, na nĩkĩo ndaugire ngĩaria, korwo ririkana ngĩaria ũhoro wa characters cia wendo wa ma. He character ĩmwe ndakwĩrire. Ngĩkwĩra wendo wa ma ndũrĩ wana. Ndũkoragwo na tha icio cia wana. Nĩ mũndũ agakwĩra ĩ nĩ ma niĩ nĩ ngwendete, na agakuonia na makinya. Na akuonia na makinya rĩ, ũgakorwo nawe ũihũrĩrĩirwo nĩ wendo, na ũkamwenda na mũgakinyũkania hamwe. Rĩu koguo rĩ, rwĩmbo rũu ndigũchambua mũno tondũ ti niĩ nyandĩkĩte. Niĩ ngwenda ũchambue chorus. Rĩu rĩ, mũno kĩu gĩ ndirarega, ndacereirwo. Tarĩu kũremwo nĩ ndacereirwo gũkorwo ndĩ waku wa mbere. No rĩu nĩ ndĩharĩirie gũkorwo ndĩ waku wa mũico. Rĩu Preparedness. Kũrĩ andũ mekĩte atĩrĩrĩ, metagĩrĩra ndagĩka ya mũthia. Metagĩrĩra andũ mahatwo nĩgetha oke. Metagĩrĩra ndagĩka ya mũthia. Na rĩu mũndũ onokorwo rwĩmbo rũu ti rwa ma mũno, no nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ ũkĩrumĩte ciũra nyingĩ, rĩu kũrĩ andũ metagĩrĩra ũguo. Na ningĩ to wega, koguo nĩ wega rĩngĩ rĩrĩa ũrahoya rĩ, ningĩ mũndũ ona akĩhoya nginya mwendwa wake, nĩ njĩra mũndũ akahoya Ngai amũhe the right timing. Tondũ no ũkorwo ũkĩhoya rĩ, no ũkorwo wahoya timing nginya ĩtarĩ ĩrakinyanĩra. Tondũ Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. No nĩkĩ kĩratũma thikũ ici ngecirĩria prayer request cia andũ aingĩ nĩ irahutia ũndũ ũyũ? Prayer request cia andũ aingĩ? Kwĩna thĩna. Ĩĩ, tondũ ta rĩu ona thaa ici ingĩndikĩrĩa, Wagatua nĩ ena gĩthomo Thika Road, kĩa pokea your husband. Mangiuma nginya South Africa. Mangiuga tũraiguire kũgerera www. Haitũ nĩ harĩa Ndumberi njikaraga South Africa. Receive your husband. Ĩĩ. Invitation ya kũ receive your husband na makorwo nĩ mararĩhio. Wamonire mũthenya ũmwe, he mũthenya ũmwe, he kaũndũ gathire na mbere mũthenya ũmwe. Na mũndũ ũcio umĩte na haha kabũrũri gaka na haha West Africa. Nĩ ũkũririkana atumia acio mahũragwo nginya na tear gas na matingĩehera hau. Nĩ kũrĩa one KICC. Yes, nĩ mahũrirwo nginya na tear gas na matingĩthiĩ hatuendi. It is operation receive your husband. Koguo nĩ tũkire kũ receive husbands. Nacio nĩ andũ merigĩtwo. Niĩ ndihithaga, njuaragia ma harĩa ĩrĩ. Tondũ ũhoro wa wendo rĩ, o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake. Na nĩkĩo rĩu ũkĩaria ũhoro ta rĩu ũragweta ũhoro wa preparedness rĩ, tiga gũteng'era atĩ tondũ my friend nĩ arahikire. Tondũ andũ aingĩ ũrĩa na ũrĩa mekaga, kũrĩ mũndũ nginya ũhikaga tondũ nĩ aratigirwo. Akaira the wrong person, tondũ arora arata ake rĩ, gũtirĩ athiĩte mohiki ta 600. Anyway, kũrĩ ningĩ andũ arĩa angĩ nao macambuaga arĩa angĩ. Ũkaigua mũndũ akĩũria mũndũ atĩ ũthiĩte mahiki 16 na ngamothonia ngamaigana. Andũ rĩu wona mũndũ kawatuĩkire tent. Icio, o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake. We wonerwo mũthuri wĩna mĩaka 24 rĩ, wĩthiaga. No ko wakwa niĩ ngamuonera ndĩna 27. Koguo ihinda rĩakwa rĩkinyanĩra rĩ, na nĩkĩo njĩraga andũ, nĩkĩo ndakwĩra ũngĩhoya mũthuri, ĩra Ngai na akũhe time, the right timings. Ndũgateng'ere mũno. Ũke ihinda rĩrĩa wona mũthuri rĩ, o tirĩo riuma rĩaku. Ũkore nĩ wanjia kuoya mũndũ ũtarĩ waku, mũndũ ũtarĩ wa rũbaru rwaku. Koguo mũngĩkanyitana rĩ, nĩ mũgũkumuthũrana. Kũrĩ mũndũ ũngĩkora hihi e hatĩka-inĩ ya no rĩu kĩu kĩũria rĩ. Ũngĩcemania na rũbaru rũrĩa rũtarĩ rwaku. Ĩĩ, mũndũ kũrĩ mũndũ kagia mũndũ ũtarĩ wake. Okorwo Ngai no amateithie rĩngĩ na mũgatũrania rĩ. No rĩngĩ nĩ mwĩkoraga mbere ya menyeranĩte rĩ, nĩ mũgũkumuthũrana, no mũkumuthũrane nginya maica manyu mothe. Tondũ weteng'erie rĩngĩ gũkĩra mbere yaku. No rĩngĩ nĩ twegera nĩ ũgĩcokaga ona maru-inĩ ũkera Ngai, Ngai thondekera mũndũ ũyũ. Na ũgakora nĩ wa tune. Tondũ ona ũrĩa ũgĩkĩhikagia ningĩ ona ũrĩa rũbaru rwĩ rwake rĩ, nĩ wĩkoraga rĩmwe onake no mũratindĩkana. Tondũ andũ aingĩ actually reke ngĩkwĩre baruthi, ona kũringana na nginya research iria ciĩkĩtwo, ndiũĩ kana wanaigua, divorce nyingĩ ciĩkagĩrwo kuma mweri-inĩ, mwaka-inĩ wa kana nginya mwaka-inĩ wa kanana. Andũ marũga stage ĩyo, nĩ stages cikoragwo ciho cia marriage. Andũ marũga stage ĩyo, nĩ raithi mũno matũranie. Tondũ haha he ũndũ hekaga, he stage ĩngĩ twĩtaga honeymoon. Stage ĩno ĩkoragwo kũrĩ mamĩtwarithagia ihinda iraihu, na kũrĩ mamĩtwaraga ta rĩngĩ within 2 years ĩgakorwo nĩ mamĩrĩkia. Na kũrĩ andũ angĩ ĩthiaga nginya ona mĩaka 4. Ĩ stage ĩno ya honeymoon thĩinĩ wa kĩhiko kĩao. Tondũ honeymoon to mũthiaga atĩ wiki 2 kana kiumia kĩmwe. Ĩhĩ, thĩinĩ wa marriage he stage twĩtaga honeymoon. Stage ĩno yathira, andũ nĩho manjanagĩrĩria rĩu wega. Tondũ no mũrathiĩ mũkĩmenyanaga. Mũgatindĩkana, no mwarũga mĩaka 8, nĩ hakoragwo na possibility nene mũno ya gũtũrania. Na andũ makinyĩtie mĩaka 8 na igũrũ ona mangĩtiga, nĩ raithi mũno macokanwo. Tondũ already nĩ mamenyeranĩte, no mũndũ nĩ amenyete weakness icio ũngĩ, na nĩ amenyete kũmĩhumbĩra. Atangĩkorwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũgĩ wa gũtinda akĩanĩrĩra akĩanĩka rĩ, no nĩ mũndũ at least mũmenyeranĩte. Haya, nĩgetha ngĩe wĩra. Gũthekio nĩ kwendwo? Gũthekio nĩ kwendwo? Nĩ wakwĩra. Okay, he statement yugaga gũthekio ti kwendwo. Ĩĩ, gũthekio ti kwendwo. Ĩĩ, no korwo ndĩragũthekia nĩ tondũ wa gathikati karĩa wĩkĩrĩte, tiwe ndenda. Ĩĩ, no korwo ona nĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Tondũ ngwĩraga baruthi, maũndũ ma wendo rĩ, nĩ maũndũ ma Ngai na nĩ maũndũ ma magegania. No rĩrĩ, no korwo ndĩragũthekia nĩ ma nĩ ndakwenda. No no korwo ndĩragũthekia, no ti gũkwenda ndakwenda. Hena kaũndũ ndona, na rĩngĩ kaũndũ gaka rĩ, ona rĩngĩ ona tiwe ndĩrathekia, by the way. No korwo nĩ arĩa mũikaranĩtie nao, nĩo ndĩrathekia. No ũreciria we nĩwe ndĩrathekia. No nĩ andũ arĩa mũikaranĩtie nao me hau mwĩ next, nĩo ndĩrathekia. Koguo rĩu we wona ndagũthekia rĩ, nĩkĩo ngwĩraga gũthekio ti kwendwo. Haya, ĩgũtambũrwo. Rĩu kũrĩ andũ iguaga ma makiuga, ĩ, na rĩu nĩ mwakĩmuona nĩ wĩrorerwo, mũgeithie andũ, wave the crowd. Kũrĩ mũndũ wĩkagwo ũguo nĩgetha ahũthĩrwo ũũru, my friend. No wĩkwo ũguo nĩgetha ũhũthĩrwo ũũru, kana no wĩkwo ũguo nĩgetha ũrute kĩrĩa wĩnakĩo, ona okorwo ti kũhũthĩrwo ũũru rĩ, no mũhaka he kĩndũ ũrenda kuoywo. He kĩndũ ũrenda kuoywo. Okay, kũrĩ mũndũ ũgũthekagia tondũ kũrĩ andũ genuine. No kũrĩ andũ angĩ nĩ ungenuine. Koguo mũndũ ũtarĩ genuine rĩ, ũcio nĩwe ũkoraga ũreka maũndũ ta Tondũ kũrĩ mũndũ ũkuona tũbica Facebook ekĩrire menake, athiĩ andũ-inĩ rĩu nĩ mũrakĩiguire nĩwe ũyũ. Ai, aroroka Ũgakora mũndũ ũcio rĩngĩ ona nĩ arathiĩ kũrĩ andũ nginya mathondekaga maheni baruthi. Ta rĩu nĩ ũgũkora mũndũ ta Wagatua nĩ ndathiĩ handũ rĩngĩ ũguo ndeka seminar no ũkora nĩ twahũrwo mbica na mũndũ, mũndũ ũcio akanjia gũtambũrũkia ũhoro ũcio, akamĩkĩra Facebook-inĩ yake, akamĩkĩra Instagram na kũrĩa kũngĩ. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũkuga ithuĩ tũkona Wagatua ndũĩ hai kuma rĩ ndũĩ tũkona baruthi. Rĩu ũngĩ rĩngĩ nĩ kwĩhaicia ngathĩ, ũngĩ nĩ arageria kwĩhaicia ya akĩoneke ta wa kĩrathi fulani kana we andũ maceraga nao nĩ ang'ania. No ũngĩ nake rĩ, rĩngĩ nĩ kanyamũ arenda kuoya, ũrĩa ũngĩ nake rĩ nĩ maheni, nĩ gwĩthondekerera, na kũrĩ ũngĩ ningĩ arĩ o hau agũthũkĩria. Rĩngĩ mahũrirwo kabica nake handũ kĩgongona-inĩ agĩkuhĩrĩria akĩra ũrĩa mũhũra hũra hũra mbica. Agaikia kũrĩa akauga mũndũ nĩwe ũyũ ithe ndiamwĩraga. Na gagakropwo kwanza, gagakropwo handũ handũ nginya rĩngĩ wanyitĩte paper bag kana wanyitĩte kĩrĩa kĩngĩ hakogokio na computer, handũ wanyitĩte na Bibilia hagekwo cropping, makarehe tũthiũ tũtheri na tũgekĩrwo ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩguo maũndũ mangĩ rĩ ti kwendwo, no tũmaũndũ twamaigĩrĩra. Kana ningĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wĩkaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aremi nĩ njĩra cia kwendana rũi, akarigwo gũkwĩra nĩ akwendete, no ũrĩa gwĩka agathiĩ agekĩra FB, agekĩra FB rĩ, ũkamũhũrĩra thimũ ũkamũria mũndũ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ũrandutĩra, nĩkĩo ũrenda gũthũkĩria rĩtwa, agakwĩra niĩ ngĩkoragwo ngwendete ndũkoragwo ũĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkwĩra ndũkoragwo ũĩ, yaani maũndũ macio mothe ngwĩkaga nduonaga nĩ wendete, niĩ kĩrĩa gĩgũgũcogotha na njĩra ciothe. Koguo no ũkorwo ningĩ nĩ njĩra ĩngĩ ya mũndũ gũgũcogotha, koguo nĩ ũwenjenjere ũmenye nĩkĩĩ kĩratũma mũndũ ũcio eke ũguo. Nĩ moragia ciũria kaingĩ, ciũria icio ndathoma haha. Aya, o nĩ ciũria ũkũragia rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na no moragie o tũgĩthiaga na mbere twĩ decidaga rĩmwe tũgoka tũgacokia ciũria. Tũkwenda rĩmwe tũke tũcokie ciũria ciumanĩte thutha ũhoro-inĩ wa wendo. Ũmũthĩ baruthi ndikwaria andũ fulani, onokorwo last time he promise ndaheanire, no nĩ ndecira kũmĩcenjia hanini tondũ andũ meho kategori ya andũ, na ndirĩ ndĩreyuga rĩtwa mũthikĩrĩria mũndũ ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wanjigua rĩngĩ. Marigũ ndagĩtarĩ tũhotaga gũtinda ũkĩrũka kana mahĩndĩ kana no magego. Ndũĩ wendo ũkĩhonagia anga maũndũ mothe. By the way, mũndũ baruthi kũrĩ mũndũ ũkĩrĩ mũndũ wĩragwo nĩ endetwo igego rĩkahoha, I mean rĩkahona. Ĩni kwĩ mũndũ wĩ handũ thaa ici angĩrwo nĩ endetwo nĩ okĩra nĩ anjĩrĩria gũtembea. Wendo nĩ wa magegania. Ona gũkĩrĩ andũ me Kenyatta ũngĩthiĩ ũmwĩre mabiũ. Ta nĩtwanjĩrĩrie topic ya ũmũthĩ. Thomera Ayubu 11 mũhari wa 7. Ma mũrĩa ĩtarĩ na Bible. Reke njĩra mũthikĩrĩria tagwo rĩu wa wendo, maũndũ ma relationship kana maũndũ ma ũrĩa mũikaranĩrie itũ, na ningĩ maũndũ rĩrĩ na haha mũno twaria maũndũ ma wendo na maũndũ ma relationship. Ayubu kĩ 14 mũhari wa 7 nginya 9, tondũ ũmũthĩ ndĩrenda twarie andũ onokorwo tũkũmaria gũkuhĩ mũno harĩ andũ thĩinĩ wa society, na nĩkĩo ũmũthĩ nginya FB tondũ nĩnyandĩka topic ĩrĩa ngũthomithia andũ arĩa manũmagĩrĩra ndinandĩka ndĩmaheire karũgano ngorete handũ karĩa tũngĩkũrũmĩrĩra na tũrũgano arĩ kamwe mũndũ ndakũrũmĩrĩra kũrĩa Facebook one tũrũgano tũingĩ mũno twĩna morutani tũngĩndiga kũhang'ĩte. No nĩ mwega rĩmwe ũgatigaga andũ na suspense. That's the good thing about a story. Rĩu rĩ andũ aya nĩ arĩkũ tũrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũnginyire. Ndĩho niĩ. Thomera. Atũgĩka kuma 7 nginya 9. Amu mũtĩ rĩ nĩ wĩrĩgagĩrĩrwo atĩ watemwo nĩ ũgacoka gũthundũra. Nĩ wĩrĩgagĩrĩrwo. Na atĩ mathethũka maguo matingĩaga. Ona mũri waguo wakũrĩra thĩ na gĩthukĩ kĩaguo gĩatambũrũkĩra tĩri-inĩ rĩ, tondũ wa mũrukĩ wa maĩ rĩ nĩ ũgathethũka na ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũcerano. Mũcerano. No mũndũ rĩ akuaga agathirĩrĩkĩra mũndũ rĩ. Nĩ wakinya 9? Ngwenda gũkinye 9. 7 nginya 9. Hau hararia ũhoro wa mũtĩ. Andũ arĩa ndĩrenda kwaria igũrũ rĩao mũthenya wa ũmũthĩ mahana ta mũtĩ ũcio. Kũrĩ andũ thĩinĩ wa society na ngĩaria nĩ ndĩraria bado ndĩrĩ ruo baruthi ona he kaũndũ ndĩrekĩrĩte FB for some few days igũrũ rĩa ũndũ ũcio tondũ harĩ andũ thĩinĩ wa society tuonaga ta makinya mũthia. Ta rĩu tũtue ũmũthĩ baruthi wĩ mũirĩtu kana mũirĩtu mũnini nena mĩaka 32 kana ena mĩaka 30 aingĩ rĩngĩ na mĩaka 25 no tondũ wa wendi wa Ngai rĩ nĩ mũthuri wake nĩ athiĩ nĩ atigwo gũkũ thĩ we wika na nĩ atigwo na kana kamwe kana twĩrĩ. Uma hau nĩ wakora mũndũrũme wĩna mĩaka 37 mũthuri nĩ mũtumia nĩ athiaga no nĩ atigwo na we ena kana kana atigirwo tũirĩtu twĩrĩ kana kana kamwe. Ũgakora mũndũrũme ũcio wĩ hau ũguo nĩ matigana na mũtumia wake na mũtumia nĩ umagara na kwao rĩngĩ ciana citithiaga koguo ciana ciatigwo na mũthuri. Nĩ wakora mũtumia nĩ atigwo na ciana koguo mũtumia ũcio arĩ o muoyo arĩ o gũkũ ũguo akĩendia mandathi arĩ o gũkũ ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ no rĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ aumagara mũtumia ũyũ nĩ atigwo mũtumia nĩ athiĩ mũirĩtu nĩ athiĩ umagarĩte ũguo nĩ kwagĩa na kĩũndũ nĩ ekora nĩ agĩa na kana tondũ no korwo na ndienda kũgweta ũguo tondũ kũrĩ ndienda kũrurumũra maruo no korwo kũrĩ mũndũ rĩngĩ warĩpirwo kana akĩgerera ũndũ-inĩ ta ũcio wa kũnyitwo kĩa hinya na agĩtigwo na kana. Kũrĩ mũndũ wanacemania na maũndũ fulani magĩtũma agĩkora circumstances agĩkora nĩ atigwo na kana. Mũndũ ũcio rĩ society ĩkĩmũrora ĩkoragwo yonaga tarĩ gĩthukĩ gĩtemetwo gĩthukĩ gĩetereirwo gĩbuthe kana gĩthukĩ gĩetereirwo gĩkũrũ. No he ũndũ ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa hope kũrĩ andũ arĩa othe me hau ũguo hau ũrĩ na wĩ mũthikĩrĩria wakwa na nĩ watigirwo nĩ mũthuri kana mũthuri waku nĩ ahurũkire kana wĩ single mom kana wĩ single parent. No rĩrĩ wĩna mwana ũmwe wĩna ciana igĩrĩ no ithuĩ tũkũrora tũta society rĩ tũrona we ũhana gĩthukĩ gĩthukĩ gĩtangĩthundũka na nĩ ũgwati mũno baruthi ũngĩtonya thĩinĩ nginya wa kanitha ũkore nginya atumia nginya amwe makĩaria na nĩ atumia mararia ti arũme mararĩria igũrũ rĩa single mothers makaria ciugo nditũ ũngĩkũrũgama nginya mbere ya handũ na nĩ kanitha-inĩ nyũmba ya Ngai akamorota akauga na inyuĩ mwĩmenyerere mũno tondũ nĩ tũramuona mũkĩaria na athuri aitũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ ahandĩtwo mbegũ ya wendo nĩ Ngai rĩ mbegũ ĩno ya wendo ũrenda twa mũirĩtu ũcio ena mĩaka 27 ũngĩ ena mĩaka 35 ũngĩ okorwo nĩ mũthuri nĩ atigwo nĩ mũtumia wake tondũ ona atumia nĩ magĩthiaga na magagĩa ciana ndũ andũ aingĩ makĩrwo monagwo atumia no matiĩciragia nĩ kũrĩ arũme ona arũme onao nĩ matuĩkaga widowers atumia magĩtuĩka widow nĩwanyita koguo kũrĩ mũthuri watigagwo nake young no korwo rĩrĩ no gũkoneka ta mũthuri tarĩ mũhũthũ mũno no akoneka ta atarendanĩte tondũ nĩ ahikania no rĩngĩ nĩ mũthuri ndakoragwo akĩhikania nĩ tondũ wa wendo akahikania nĩ tondũ wa ciana ici nĩgetha ciana cione mũrori. Nĩwanyita ũguo rĩ andũ aya rĩ kwaria mabaruthi rĩ tũkĩaria ma o ta ũrĩa tũraga na mandĩkuaga rĩ andũ aya matirĩ na mbegũ ya wendo mena mbegũ ya wendo no nĩkĩ tuonaga o ta matagĩrĩirwo kũhikania tuonaga o ta matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩendana tuonaga o ta matarĩ na bata ũkĩmarora nginya thĩinĩ wa society ona mũndũ angĩtua kwaria mĩario igũrũ rĩao rĩ mĩario mĩũru ya ũrĩa mangĩtunyana athuri ya ũrĩa marĩ oru na reke ngĩkwĩre tonya Nairobi ĩno makore makĩrutĩra wĩra magĩthiũrũrũka angĩ marendia magathĩti kaba mũtumia ũcio kaba endia akĩendia magathĩti ũngĩ nĩ maĩ akoya bunda akanjĩrĩria kũrũria maĩ itũra ũrĩa ũngĩ akoya akanjia kwendia maembe mzimu wa maembe ũrĩa ũngĩ akagĩra macungwa na gũkũ Kitui akarehe na gũkũ Nairobi nĩkĩ nĩgetha ethondeke nĩgetha ndakeyanange aikare ũrĩa mũirĩtu koguo nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ in fact nginya ona me kanitha-inĩ andũ monaga ta matarĩ ahonoku monaga o gũtunywo ngoria kĩũria kĩhũthũ ũratunywo mũthuri ko ũkomete nĩ kuonania we wĩ toro. Atumia arĩa othe mwĩciragĩria single mothers by the way na ngwaria ndĩonea itegwĩtigĩra inyuĩ muonaga ta mũrenda gũtunywo athuri we nĩwe wĩna thĩna in fact ona ti single mother ũkoragwo wĩna thĩna we wonaga ũgĩtunywo mũthuri we nĩwe ũkoragwo wĩna thĩna wĩna kĩndũ kĩmwe twĩtaga insecurity thĩinĩ waku ũcio nĩ ũndũ wa mbere na ũndũ wa kerĩ wĩrore actually in the real sense wagĩrĩirwo wĩrore wĩrore kana wĩna thĩna handũ tondũ gĩtĩ kĩu kĩratũma ũigue wĩna guoya ũcio wa gũtunywo rĩ nĩ kĩrĩkũ mũirĩtu ũyũ already nginya ena mwana in fact niĩ ona njĩraga anake tiga gwĩtigĩra mũirĩtu ũcio wĩna mwana akaba mũirĩtu ũcio wĩna mwana wĩna evidence Ya maũndũ ma mũtũrĩre wake na ndarehitha na tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekĩte rĩ, ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa makuĩrĩirwo rĩ, andũ angĩ monaga ta andũ acio matangĩhota kwendana rĩngĩ na makona kana makoneka ta mũthia wao wakinya. No rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu wa mĩaka 32 na mũthuri nĩ akua rĩ, kana karĩa atigirwo rĩngĩ nĩ mĩaka 7 rĩ, mũkũnjĩra tũre Ngai amũhe mĩaka 70 tũrĩ ũguo. Ye barothi tondũ Ngai amũhe 70 tũrĩ mĩaka 70 wika ũguo ariũkaga gũkũ ũguo ta kaini. Koguo mũndũ ũcio nĩkĩ agĩrĩirwo gwĩka? Nĩagĩrĩirwo nake gũcoka maru-inĩ ahoe Ngai, Ngai amũhe mũthuri. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ barothi, ona gĩthukĩ gĩatemwo ũcio mũrona ta atuĩka indo ta mũtũrĩre wake wakinya mũthia, mũtũrĩre-inĩ wa wendo, mũtũrĩre wake ndũkinyĩte mũthia. She can still love again. No endane rĩngĩ, no endwo rĩngĩ, na kwĩna hope ya atĩ no agĩe mũthuri na amwende, na agĩe mũthuri ũkwenda ciana ciake. Kwĩna hope mũthuri ũcio watigwo no agĩe mũtumia na ahikie mũtumia ũkwenda ciana ciake, tarĩ kwenda ciana icio cia mũtumia ũcio acitigire tarĩ ciake. Tondũ andũ aingĩ ningĩ arĩa mekaga rĩ, mokaga makanjia kuona ta mama wakamba gũka, ti othe makoragwo na roho ũcio wa gũteca ciana, ti othe. Kũrĩ mũndũ ũkaga ningĩ, mũndũ enda mũndũ rĩ, enda mũndũ na ũgenda ng'ombe, enda ng'ombe na mũkwa wayo. Nwanyita? Koguo rĩ, ũmũthĩ rĩ, barothi rĩ, hena kaũndũ ndĩrenda gũkuonia. Ndika nĩũĩ love nĩwe yanatũma andũ ma survive thĩinĩ wa maruo marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ta rĩu he ruo rũmwe rwagereirwo nĩ Aisiraeli, that is the Hebrew, kũrĩa moko-inĩ ma the Germany, the Nazi. Ruo rũrĩa rwĩtagwo the Holocaust. Ruo rũu rwarĩ ruo rũnene mũno atĩ nĩ ũkuona mũthuri waku kana ciana ciaku nĩ cioywo tondũ nĩ ciaremwo nĩ kũruta wĩra, cigaitwarwo handũ maĩ ciatwarwo kũndũ kũngĩ, no ciathiĩ gũcinwo. Nĩ ruo rwarĩ rũnene mũno rũrĩa rwatongoririo nĩ Hitler. Andũ acio nĩ magereirio ruo rũnene mũno, no tũkĩona nginya thenema iria ciothe tuonaga, thenema icio nĩ tuonaga cikĩonania ũhoro wa wendo. Ta rĩu ũngĩrora thenema ta Escape from Sobibor, nĩ ĩkoragwo nginya ĩna thĩinĩ wa ũhoro wa wendo, tondũ wendo nĩ ũkamaga andũ matiganaga kwenda. Barũthi, reke ngĩkwĩre, nona ngĩgĩa ng'aragu, tondũ kwa ng'aragu ya mũtu thirikari 1984 warĩ na mĩaka igana warĩ mũciare? 1984 84. 84. 84 rĩ, hagĩtigĩtie mathaa. Ya 94, tondũ arĩ ya 84 na 94 bado nĩ kwarĩ na ng'aragu. Hĩndĩ ĩyo ti KCPE. Nĩ ndĩrakuona. Rĩu rĩ, Ng'aragu actually kuo nĩguo wendo wĩ mũingĩ, ndimenyaga nĩkĩ. Tondũ tuĩrie ona rĩrĩa atĩ mĩciĩ-inĩ gũtarĩ na kĩrĩa, gũtarĩ na tũbeca. Acio ĩyo nĩ myth, ĩyo nĩ mĩigagĩrĩra baruthi. Niĩ ngwĩre ũhoro wa myth, this is a myth. Gũtirĩ hĩndĩ wendo No ũtarĩ ndikona ona ũkiugaga nĩ myth. Ask them, mere matũme ndũmĩrĩri ũigue makiuga mũthuri wakwa atarĩ kĩndũ, wendo ũkoragwo na ndiui kũ wĩ mũingĩ biũ, akinya tene ciana interactaga nacio gũkũ thayũ ũrĩa ũkoragwo kuo, mere matũme no. Ndũkae gũburandirwo messages ina ici haha na ndĩ video ya gwĩgũthira. Koguo rĩ, in some sense nĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa hĩndĩ ciothe andũ me ruo-inĩ, kĩndũ gĩtũmaga nginya ona maumĩre na ihenya nĩ wendo. Wendo nĩ ũtũmaga ona kana kwĩ ng'aragu, ona kana kwĩna ruo ta rũu rwa Holocaust, atĩ tũramenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twenda rĩ, ũgũcoka gũthiĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ atĩ no tigane ndagĩka ĩyo ĩngĩ, no tũrendana regardless ya ruo rũrĩa rũragererwo. Koguo ndĩrenda kuga mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa widowhood, mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa gũkorwo e single parent, no endane na no aingĩre thĩinĩ wa rwendo, na rwendo rũu rũtũre na aingĩre thĩinĩ wa kĩhiko. Makia marĩa ũrabatara kũrũmĩrĩra tũgwĩte na ihenya mũno, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga rĩ, ona ũngĩmarora rĩ, monaga ta single mothers, ĩ ũkĩrora okorwo nĩ ta single mothers, makoneka ta hĩndĩ ciothe megũtũra magwĩrĩire moko-inĩ moru. Andũ aingĩ ona ũngĩmoria atiga no wewe ũtũra agwĩrĩire moko-inĩ moru, gũtirĩ moko moko agwagĩra makamwagĩrĩra. No akwĩra Ngai no akũrathime ona we single parent ũratigani mũtumia ũcio na ararĩ mũru kana ararĩ mwega, ũgwĩre moko-inĩ mangĩ mega. Ĩ hau nĩ ũngiuga amen, tondũ nĩma ũguo nĩguo kũrĩ. Ũmũthĩ oka nginya kũratha. Nĩ Ngai no etĩkĩre, no arehe kĩũndũ, tondũ Ngai nĩwe ũhandĩte mbegũ ĩno ya wendo. Mbegũ ya wendo ndũĩ nĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ. Na ti kuga atĩ tondũ nĩ ndatuĩka single parent atĩ nĩ yakua, atĩ nĩ yahuka, ndĩhukĩte. Ningĩ ndarĩ hĩndĩ atĩ atarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa o mũndũ. Rĩngĩ no kaũndũ, no kaũndũ tu, no ka mistake rĩngĩ ka happenire. Akũhĩtia njĩra hani. No, ona no ka misunderstanding rĩngĩ tu kani. Kana ona rĩngĩ no mũndũ amatigũkanirie. Rĩu kwĩna andũ angĩ nao hĩndĩ ciothe meciragia gũtigithũkania indo thũke. Arĩa memenye kĩrĩa mehemehe. Nĩ andũ mehu, anyamenya mũciĩ nĩ ũtarĩ na njĩra, agũcemania na barũthi, okorwo nĩ kairĩtu kĩende, agoka gakera, tiga barũthi. Ona ona he kairĩtu kĩngĩendete college, kĩirĩtu njũĩ, kĩhoma gĩcong'i ta kĩ. Magagũthũkĩria rĩtwa. Ũgĩthiĩ he kairĩtu karĩa wendete karakũrora ũgakora atĩ gĩkĩ nĩ gĩtũ. Mũrĩ o hau ũgatigana. We tiga kũheana example na. Kadahutia. Kũhũthĩra ũ. Kũhũthĩra Pastor Dijraf. Ndungata. Rĩu rĩ. Nona. Ũgakora atĩrĩ, mũndũ nĩ agũthũkĩria rĩtwa, no agũthũkĩria rĩtwa mũgatigana. In the process ya gũtigana rĩ, mũndũ ũcio akoneka ta mũndũ ũcio takinya mũico, ta atakendana rĩngĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wake rĩ, ona hana gĩthũkĩ gĩkĩ gĩteme rĩ, tondũ mũndũ ũcio akoragwo ahana gĩthũkĩ gĩteme. Mũndũ wakuĩrwo nĩ mũthuri. In fact, niĩ nĩ makaga mũno, tondũ ndingĩhĩra mathiko ona nĩ gũtikoragwo na thĩna. Ĩĩ, gũtikoragwo na thĩna. Hĩndĩ ĩyo kĩhinda kĩa mathiko, gũtikoragwo na thĩna. Nĩ andũ gũkorwo marĩ aingĩ kana nĩkĩ? Andũ makoragwo marĩ aingĩ kũu. Andũ marĩ kũu nĩ marenda gũcugurĩkĩrwo, megũkoma ha, mekũrĩa kĩ, tũgũthikana atĩa, tũgwĩkĩra nguo irĩkũ, andũ kũrĩhana atĩa. Koguo gũtikoragwo na ihinda rĩa gwĩciria. In fact, ona andũ aingĩ manjagia kũmenya gwakuhĩrĩria kwabangwo program na program rĩ, ĩ mathiko me ma rũciũ, ndũĩ program yũkaga ũtukũ, nĩguo metĩkagia haiya. Ũndũ ũcio nĩguo ngathika mũthuri wakwa. Ona ngathika mũthuri. So in the process nĩguo mathiaga makora atĩrĩrĩ, haiya. Mathiĩ mathiko-inĩ, na tondũ nginya mũndũ ona ndararĩ na nginya ihinda rĩa kũmũn, ũngĩona ndagereire through counseling, tũmĩtaga briefing, ndagereire through counseling. Mũndũ ũcio nĩkĩo wonaga nginya makĩgwa. Ĩ hĩndĩ ya mathiko, tondũ ũcio nginya ndekĩtwo briefing nĩ counselor. Hĩndĩ ya ũhoro ahurũkĩrwo nĩ mũthuri kana mũtumia wake. Koguo ũgakora mũndũ ũcio rĩ, ithuĩ tũkĩmũrora rĩ, tuonaga ahana gĩthukĩ. Tuonaga ahana kĩndũ ũtangĩcikania rĩngĩ, mũndũ ũtangĩkio rĩngĩ. No wĩre atĩ tondũ ciana ithano ndũngĩhika rĩngĩ, ndwĩkinye. Nawe we watigwo ũtige mĩtugo ya kũũrũra itũũra igima. Mwathani arogocwo mũno. Ĩtĩkĩra wĩkinye, wĩtĩrĩre Ngai, no anjie kũhoya Ngai nĩ ũrenda mũthuri. Ngai no akũhe, no angĩkorwo nĩ ũrenda gũikara ũguo rĩ, sawa, no wĩikare. No angĩkorwo nĩ ũraigua no wende mũthuri rita rĩngĩ rĩ, mũico ndũkinyĩte. Ĩra Ngai akũnengere mũthuri. Mũthuri ũyũ we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Onokorwo mũtumia nĩ athire, agĩtembea, tiga kugaga niĩ nĩ rĩu nĩ magĩthire, andũ nĩ mathire, andũ nĩ mathire, we wĩ ũ? Hata wewe ni mtu, wewe mũndũ wa Ngai kũna. Na Ngai nĩ akwendete. Koguo wagĩrĩirwo gwĩka atĩ, anjĩrĩria kũ-date. No ũkĩndĩti rĩ, ngũheana process ĩno na ihenya mũno. No ũkĩndĩti rĩ, date mũndũ, mũndũ wothe wacemania nake, tiga kũmũ-introduce o mũndũ wacemania nake ũkera ciana. O mũndũ wacemania nake ũkamũrehe. O mũndũ wacemania nake, o mũndũ akwĩra nĩ ngwendete, ũkamũrehera ciana. Tom, Dick and Harry wacemania nayo na kũu yakwĩra I love you, ũkamĩrehera ciana. Amba ũthime wendo ũcio. Na kũrĩ na warũme meho ka mũthemba, na nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ ũyũ nĩ mĩtugo yanyu mũno. Ũkaigua mũndũ akiuga, mother rĩ, mendaga kwenderwo ciana. Ũmwende ciana no amũingĩria box. Ũguo ti ciana imwe na bata nacio. No mũirĩtu ũyũ arenda kũhũthĩra mũirĩtu we, tondũ mũirĩtu ena mĩaka 24 na 25, na nĩ aroneka ta helpless hanini, tondũ nĩ akwama, nĩ akorwo nĩ akwamĩte rĩngĩ harĩa ararutaga wĩra rĩ, kawĩra nĩ kahingĩka ĩ, na ndararĩha rent. No anyita? Koguo makerana atĩrĩrĩ, ũcio mendaga kwenderwo ciana. Macio nĩ maheni ma ngoma ũrenda kũhũthĩrwo nĩ caitani ũthũkie mũirĩtu wene, onake no endwo rĩngĩ. Aya, bohorere hau gatuanya nĩ ũkĩrwo rĩu. Tũracokereria gũtone kũrĩ gwa Finka, tũke tũrĩkĩrĩrie. Arĩ tũkaringia hamwe, baby, ũmenyaga nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka waku wa mũico. Kĩere tondũ nyonaga twaturagwo nĩ gwĩciria rĩ, ici nĩ thaa cigana ũrĩa ũtũro, rĩrĩa arũme arĩa angĩ no mabũrũti mambata gũkũ. Madiva nĩ ndigithia, ũreke relax biũ, biũ. Wĩra ũrĩa ndutĩte nĩguo mũingĩ, ũngĩmenya mũico wa mweri ũgũkũ we. Nyũmba ĩno ndingĩmĩrĩha rĩngĩ niĩ. Nĩ ndiĩte gĩconoko, ngũthiĩ mbere ta ngwo. Ĩno hie, we ũrĩkomaga bara. Nĩkĩo muonaga atumia mũtakwĩrwo maũndũ. Kaĩ ũtoĩ nĩ ndebangire na Finca Properties Limited. Nyũmba nĩ rangi ĩrahakwo nĩ gũthiĩ rĩu. Atĩ atĩa mũndũ wakwa twĩ mbere ũguo. Ĩni rĩu wĩna mbarĩ ya kĩrĩ na Madivani mwĩ mbere tondũ Finca Properties Limited tũrĩ na mburoti cia 50 by 100 kũrĩa Konza City cia 385,000 Sagana Rukanga mita 900 kuma barabara ya Nyeri Nairobi Highway 50 by 100 495,000 Isinya Pipeline Road kilomita 1 kuma barabara ya Arami 50 by 100 ni 395,000 Isinya kilomita 3 kuma barabara ya Konza Bypass itanyitwo gwakwo 50 by 100 ni 550,000 ũngĩgũra cash ndaheo discount ya 5% na ningĩ handũ cingĩrahe mĩeri 6. Ofici citũ ciĩ Kitengela, Pena Towers, ngoroba ya mbere kũrigania na Cooperative Bank, kana ũtũhũrĩre thimũ 0721 417 401 kana 0721 265 808. Finca Properties Limited, it's real. Wendia na thũgũrĩ ya tĩri ũkĩreherwo nĩ Finca Properties Limited. Alright, na nĩ wega ngũririkanie atĩ thaa tũgeire ndagĩka 6 kũrĩa gwa Finca Properties Limited mburoti ciĩkuo nyingĩ ũma kũrĩa Konza City ngũria nĩ 385,000 ndacoka ndakwĩra kũrĩa Isinya Pipeline Road nĩ 395,000 Sagana mita 900 kuma barabara ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ tũraria ũhoro wa 495,000 ningĩ kũrĩa Isinya kilomita 3 o harĩa hakuhĩ na Konza Bypass harĩa ĩragera nĩ ciringi 550,000. Kicharimani 1.4 million kilomita 3 kuma Kitengela Town, ningĩ Tatu City kilomita 3 kuma Kamiti Road ndoiga nĩ 4 million Kitengela Commercial mita 300 kuma thutha wa Naivas na ciringi milioni 5. Ĩka ũguo ĩ ngũnengeranie namba cia thimũ wĩtane kũrĩa gwa Finca Properties Limited maũndũ maku marorwo oro rĩu na namba icio nĩ iroywo thaa ici ũguo no ũhũre no nĩ wega itanakũhe namba rĩ ngwĩre kũrĩ na Inuka na Finca nĩ ũndũ waku we wendagia igwa, we wendagia mĩtungo, we ũrũragia waru na huirubarũ, we ona nĩ tũmacani rĩngĩ ũtuaga, we ona ũhandaga tũbũga ũkendia makona we ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩgũra mburoti gũkũ gwa Finca na nĩ ũgwati mũno tondũ no ũkorwo ugaga hihi ndũngĩhota kũgũra mburoti igũragwo nĩ itonga na no waigua marĩ na mweke mwega wa we mũrĩmi mũnini we wendagia nguo we ũrugaga keki wĩra waku ona ti atĩ nĩ mũritũ ũguo no kawĩra hihi ũhotaga gũthũkũma ciringi 200 oro mũthenya. Rĩu marĩ na till number ĩrĩa megũkũhe nĩgetha save to the end wakinya kiwango fulani kĩa mbeca rĩu magakũnengereria mburoti we ũrĩhaga icio ingĩ o kahora. Wona wahũra thimũ ici nĩ ũkũhota gũtarĩrio maingĩ megiĩ Inuka na Finca na ngwenda wĩtane kuo na tanetana kuo rĩ marĩ harĩa Pena Towers kũrĩa Gĩtengera ngoroba ya mbere igũrũ mariganĩtie na Cooperative Bank na ningĩ ũririkane atĩ ũngĩthiĩ ũrĩhe nuthu ya mbeca iria ũretio thĩinĩ wa kĩa kĩu ũragũra icio ingĩ nĩ ũtekĩre kũrĩha kwa ihinda mĩeri 6 ũcoke ũririkane atĩ ũngĩrĩha cash kwĩna 5% discount. Namba cia thimũ ĩta Dan kũhetũkĩra 0721 417 401 0721 417 401 ona kana 0721 265 808 0721 265 808 wali na mũndũ gwitũ George andĩkio Finca Properties Limited marakwĩra it's real. Uma wendia wa mburoti ũkĩreherwo nĩ Finca Properties Limited. Finca Properties Limited, it's real. Kĩgoco FM mũciĩ wa thayũ 104 8 ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM. Alright, cihandĩte thaa 3 itigaire ndagĩka 3 twĩna wa Gatua ndĩmwĩtaga ndagĩtarĩ wa wendo tondũ wakĩmũigua onerakinya handũ akahiũkĩrwo nĩ thuri tũkirĩte haha tũgũthikĩrĩirie rĩo cici kwĩre tu ũthiaga na imera Ndũĩ no mũhaka ngĩrore mũtaarani endaga kũgũthwo ĩkiuma irima nĩ ũrĩa ũroraga maũndũ mothe in all dimensions na nĩ kwagĩrĩire. Yes. Tondũ ta rĩu rĩ tũkĩaria ũhoro nginya wa andũ rĩ kũrĩ aingĩ monaga ta matangĩhota nginya kwendana but there's evidence ĩpruvĩte atĩrĩrĩ no hote kwenda mũndũ after the other Na gĩthũngũ tũmĩtaga diachronic sense. Yes. Na no ũhote kwenda mũndũ na no wendete mũndũ ũngĩ ũcio wahurũkire. No ũhote kwenda mũndũ ũngĩ kana harĩ ona bond ya mũndũ ũcio wahurũkire, na no ũhote kwenda mũndũ ũngĩ. Ũguo ndũgecirie atĩ ndũngĩhota kwenda mũndũ atĩ tondũ no ũraigua ta wendete ũcio wahurũkire. Na gĩthũngũ twĩtaga synchronic sense. Harĩ kĩgongona gĩtigithũkanio gatagatĩ gaku na ũcio wathire nĩgetha ũhote kwenda mũndũ ũngĩ ũriganĩrwo nĩ ũrĩa. Okay, nĩ harĩ ũndũ no wamenya thĩinĩ Ngai rĩ akĩaria maũndũ make rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka rĩ, nĩ kwagĩa na kũkatiza tondũ nginya roho waku rĩ nake rĩ, that it has been disconnected. Actually nĩ atuĩka disconnected tondũ roho ũcio no korwo roho ndũkuaga rĩ, roho nĩ wacoka kwĩ Ngai. Koguo no hagĩa na disconnection ĩrĩa tũinstaga mũno tũkĩaria. He mũndũ mwaririe Saturday handũ tũkĩmĩaria ũhoro-inĩ wa mũndũ wĩ muoyo, na nĩgetha ona ũhote nginya ona kũgĩa na relationship njerũ, nĩho twĩraga mũndũ agĩe na disconnection. Angĩkorwo nĩ single mother, nĩ twĩraga mũndũ ũgĩe na disconnection, real disconnection ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ĩyo ndĩmĩthomithagia ngĩthomithia maũndũ-inĩ ma mwena ũcio ũngĩ wa ũrĩmi, tondũ nĩ ndĩmĩthomithagia ũrĩa ũngĩgĩa na disconnection ĩyo ya soul ties, tondũ ũhoro-inĩ wa ũrĩrĩ rĩ, ũhoro wa physical nĩ harĩ ũhoro wa spiritual. Koguo nĩgetha ũhoro ũyũ wa spiritual disconnect rĩ, harĩ o maũndũ tũthomithagia. Na nĩgetha tondũ baruthi ndienda tũgacoka topic-inĩ ĩno mũthenya ũcio ũngĩ, ngugweta tũ point tũrĩa twĩ haha ndĩtũrĩkĩtie. Ũndũ ũcio ũngĩ nguga nĩ atĩrĩrĩ, we mũirĩtu kana mwanake kana mũndũrũme wĩ hau, wambe ũngĩkorwo wĩ single parent, kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa relationship ĩyo ĩngĩ, you need to learn from your mistake. Ũmenye mahĩtia nĩ marĩkũ maratũmire mũtigane na ũcio ũcio mũratiganire na aratigira hana, nĩgetha rĩrĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa relationship ĩyo ĩngĩ rĩ, ũgakorwo wĩ muogogi gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ndagĩka-inĩ ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo mũhũthũ mũno, hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũndandĩte ndũkanahenanie, tondũ andũ arĩa angĩ nao mena mĩtugo mĩũru, nao nĩ kũhenania ndarĩ na mwana. Ũgakora mũndũ biũ ma biũ nĩ ũramenya biũ wĩna kana, tiga kũhenania, aria ma. Okorwo nĩ wa gũkwenda rĩ, angĩkorwo ũcio nĩ ma na nĩ ũhoete Ngai na nĩwe watũmirwo kũrĩ we rĩ, nĩ egũkwenda ona wĩna kana. Kũ mũndũ ona ũkenaga, kũrĩ andũ makoraga mahikagia mũndũ ũcio wĩna kana na akamwĩra no menye tũtiragĩa kana kangĩ, gaka nĩ tũtũ tũtũ watigĩrwo twĩrĩ rĩ, nĩtuo tũrarĩra. Niĩ nawe nĩ gũkura maisha huyu mtoto watoto ndio tunalea, na kuma hau magakorwo atiriri muturire wao ni kwenjoy, gutiri mwana ũngĩ thage ona tutirenda nigetha hatikanagie na riri na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ he mwana mwende ũkĩra ũrĩa. Koguo mũndũ nĩ kwenda, koguo ndũkeyone tarĩ hinya kana tũtangĩhota kwendeka. Ĩyo nĩyo yuma message yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa othe mwĩ hau mwĩ windows kana mwĩ single parents, mũico wanyu ti mũkinyu, Ngai arĩ ona inyuĩ thĩinĩ wanyu hena mbegũ ya wendo. Koguo ndũkae kwĩna no ũndũ ũrĩa ndauga wa magegania, please, mũndũ nĩ cuke na ũmenyerere nĩgetha ona ciana ciaku cikũrutagĩre wũira. Tiga gũthiĩ o wacemania na kĩmũndũ na nakũu thiĩ kwĩra nĩ ngwendete, ũgakĩrehera ciana ũkĩmũndũ no to mũndũ wa kwĩra nĩ endete ciana ciaku, ũkamũrehera ciana acione atĩ let me introduce you to my friend, you, this is uncle. Ningĩ thutha wa mweri ũmwe ũkamwĩra let me introduce, kana mĩeri 3 mũthĩinĩ wa mwaka ũmwe muonetie andũ arũme atandatũ. Rĩu mwana ũcio na igagwo atĩ we mamu, ona rĩrĩa ũgakinya handũ mwĩke counseling ya ũhoro wa relationship rĩ, akora we mamu ulishindwa na relationship, sasa unaniambia nini mimi? We ulishindwa nini unaniambia? Koguo rĩ nĩ habatara nginya ũgĩ, ndũgakĩ expose mũno, no he handũ hangĩkinya wone relationship ĩno rĩu nĩ ĩrathiĩ to the next stage. Next stage nĩ tũgũikia gũikarania kana nĩ tũkũhikania kana nĩ tũgũthiĩ kũrĩ aciari. Hau rĩu nĩ ũkũ introduce mwana ũmwĩre rĩu rĩ, hapa hivi kuna so and so na nampenda na ananipenda na atakuwa daddy. Okay. Mathaa maitũ nĩ mathi. Mathaa maitũ rĩmwe mathiraga na no wega Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ ngwĩciria harĩ mũndũ wagĩa na kahũ thĩinĩ wake atĩ harĩ na mbegũ ya wendo. Na barothi tondũ no andũ aingĩ meciragia atĩa, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na baggage. By the way, ĩno no ũkore he mũndũ na ndarĩ mwana, no baggage ĩrĩa menayo ona kaba ũcio wĩna mwana, ma kaba ũcio wĩna mwana ũroneka, ĩ mwana ũroneka akuĩte mwana ũranginya rĩngĩ ũrehũra na magũrũ gũkĩra ũcio wĩhithĩte rĩngĩ, no ũkorwo ena baggage ona nene gũkĩra ũyũ wĩna mwana. No wĩ ũgĩĩra nĩ meciria ũkĩhenia ũrĩa ĩra ũrĩa ũtarĩ na mwana ũroneka rĩ nĩwe mwega. Nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mahĩtia make. Koguo enda mũndũ ũrĩa hana. Ndĩrenda kũheana namba yakwa ya thimũ. Okay. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0730 31 30 80. 0730 31 30 80. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Na he mũndũ wanjia gũtũbandĩka marĩtwa, egwĩtwo Reverend Mercy. Ndaigua akĩnjĩta professor na Rĩu nĩ aiguire nĩ ũraqualifyire, rĩu ena retwo Dr. Love na ningĩ etwo Professor Love. Oh my. Ũguo nĩguo. Na he mũndũ ũngĩ ningĩ Ĩĩ. eĩtaga ni wa PCI.